mwanya ada kwira ndo akwa na arata kwa mwiko ndo raikarite wega uri ndo mangiciri na ngenya na muthethia kahota kwira ciana ciake na nikyo tukite muthenya wa muthe kindu gwetha mwiko aratho kumaga kure gothera thia gwika ma backup tose munina ga kawira gothe turetagirwo ona kawira kare kwa ronire karare kairio tu from heart to mouth kire gothe arona makirare kairio na nikyo ginya wona taru hau jeno wona heka nyumba kange mwiko ageragia gothogothania tori kanire ake gatuka hau na ona horo ciothe no aremire tondu mundu anarwara aba ukuwa goro soke ni gogo dai gogo dai na nare amutumia akugutiga na wale guko wake kuoria maundu macio dimagiete mona tawe wako akuhinda ira no ni ngenete ni tondu wa goro yake ya kumiriria kumiriria kuria mwikomiriria tawe tutoragia nake uhoro wa murimu ucio wake wa sukari akajira ati oye mamu wao na murimu wa sukari kumarira ya ciariru kuguo ucio ti undu kwa muruta guko thini uguo ni guanjira ayo magiriria githemba kiu na mwiko ni akoretwe mundu mwega na mukeni wow na mudu adata family yake ugu bado itwatirire hamwe ko arakinyetie reke itugerie kumunyitirira ti tondu atine mudu ati special kuri adu ari agiothe no ni tondu kindu kira gikumukorete na na ugikorera ucio na togu abika ni wendete widi wake na kondura muwi ni wendete gwika wega atire gacira utiyire utire handu uyingiririo gwika wega tondu mutiroyaine ni wendete gwika wega munyitirire na ngai ni agukurathima yona andu makinyira murigo ni ndatigirwo wa family ino nikyo kiratuma one ngirigwo ngwambiriria tondu ndagira nyumba ino ndona maundu maria mabatiĩ gũcenjia gũkũ nĩ maingĩ mũno ona mabatiĩ gwĩka ũguo nĩ maingĩ mũno ciana ici ũngĩcigĩrĩra mũrigo-inĩ waku thata ici ona ngĩendaga ndĩngĩhota ndĩika nguithiai mũrigo ũyũ mũkinyie handũ hana maundu macio mangĩ mairio nĩ tũgeragia gwĩkũrĩa tũgwĩka mũtigĩrĩre narĩ korwo narĩ mwangi ũyũ nĩ agĩa na gakari gake nĩ kaba kwĩra andũ a ũhoro wa ma atiga gũkuoya ngari ĩna ya uba arĩ hage ngari na hetha wĩra mũtigĩrĩre nĩ agĩa na gakari gake o kanini tu agũkuaga na twarĩkanĩra na mwangi age na akari gake ni aguthama kuikaraga to nyumba ni baba wao ni nene nene oka igara na ciana cio ciiritu ni getha cirore to ni rangi mendaga ndi kuraya na kuno ki mendaga kuraya na wena mirigo yaku ugwa ndu itutukite kunyitirira mwangi ni getha nake atuike gitugi kia mucio wao kindu kinini kirio kuheana ngai ni gukurathima andu itutu tuwagirio ni gwika wega gukira ni ngoro ya ciguwa na giratha kurathimo ni moko mana maheanaga tikio gitu gitu turagia ni mbeo iria tuhandaga thiini wa mathina ma andu aria angi mathani augire ikia mwata waku igurwa maya maingi ni ukamona ni ukaona uthe wa ihinda iraya kana ngociko cituikaga cia guteithia andu uguo tindaga ugika kuma rucine nginya watuka ngai ndakareka maundu macio mothe matuike mato utakomete mbere-ini uguo ni ukona maciaro ma uria wekire ni ninjui kuheana ni kuiga ni wanya na uguo karango ndi maciaro ma kuheana iraga andu ndukanabunje ngiri uria wiika ndukana ure nguo wikire nginya itaruke reke itarukire mwiri-ini wa mundu ungi mundu ucio agoce ngai ni tondu waku tuciukite kumwira maundu maingi tukite kumwira handai mugunda-ini uyu tondu werehe mundu areho ni ngai handai thiini waguo na ngai wa muoyo egutura amuririkana ciana ici ciakana na ciacanjamuka wikuri uri kana wi bururi wa kuraya kana wi bururi wa gukuhi ugietha wira kana ukiria indo ciaku riria ukenete tondu waciko iria wekire amucii kwanjega ni rugiri rwa kuhumbira mwene na kiria nakio ngaiya murathime amen tabi toro murathime na niweka wega ni kwaria ciugo icio tondu ndia tungihota ku empower mwangi thiini wa family ino tumwe mpawe kairitu gaka kao gatikararira umuthi ciro wanyu angirarira ngai akuhete ithuĩ ndũngĩkorwo twĩyeheretie na tũkoigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watecire ciana ciao nĩ mwangi na nĩ njũĩ mwangi ndũngĩgĩka ũguo koguo ndĩramũria inyuĩ na gĩtĩo inyuĩ mũratwĩrorera haha o tũngĩ mwĩrwo nĩ mũigai wa Njoroge gũtirĩ ũndũ wa bata tũngĩka tiga gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ta ĩno nĩ ũru mũno rũciũ tũkonaga content creators magĩthiũrũrũka na gũkũ makiugaga atĩ ciana cia mũhĩko gwathire ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũmekĩra thaa ici no tũmekĩire thaa ici tũtigĩrĩre atĩ nĩ twama empower tũtanathika baba wao na mwĩhoko wao mwĩhoko wao nĩ baba wao kairĩtu gaka no nginya kamenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ KCPE ndĩreka rĩ na baba nĩ aranjĩraga no igua mokagĩra thaa kenda gũthoma erĩ Oh, harĩ mwarimũ wow ta imagine ona hau ona ndakĩigua he kaũndũ itahotaga gwĩka atĩ mwĩko nĩ arokĩra ndĩirĩ na mwana wake thaa kenda magathoma nĩ kuonania atĩ ararĩ family man na nĩ committed mũno thĩinĩ wa family yake no rĩu tondũ nĩ athiĩte tũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ tũngĩka tiga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyitĩrĩra ciana ici nĩgetha onacio cirũgame ngai witũ aromũrathima mũno namba ya thimũ ĩ hau ya 0716 240 669 o kĩrĩa mũndũ enakĩo na ngai witũ nĩ ekũmũrathima
Dona nimura tuma na wendo tondu mundu ratuma kiria enakio na magana macio meri makura tuma. Esta wasira girisho cia kuigire watuma. Hana kafura besa icio cia ku watuma. Igana riu ri mweridia mwaura igana riu watuma. Simon wa iriga na ria kuniri akinya na thayo. John Mwangi igana ria kudi na wendo ni ikinyu. Francis Jerry magana makuma tatu ni moka. George Kehuri ati ucio ni governor wa Nyeri watuma. Besa icio. Eh nani manewe yo governor kahiga nani manewe murata eh dona ni anyandikira ha ya kurathime muno governor na ni sori muno ni gugwita andu adi tosho no ke tema tosho pa muno muno governor no ni to ma mpesa ya kurathime muno governor ni tuteithia na ru governor do atiga tuteithiria hau ende kaundu kali umira kuria mwagiri mundu ma muno na maundu ma siasa ni njamba ni mundu ngihura siasa we na no mwana okire muthomu ti andu magitigit matigo matare na githomo very true ngikona ukaundu ngiteithia ciana ici eh ndoteithania murigo uyu na mwiru ni atuteithirie hindi ngi mwiru kwa korona ke wake ni ngathie kuria keria Dedan Kimathi University ni cio na ke ni agakorwo ku na ngoda gakorwo ku ni ngagera gwake wabici twarie maundu maya muno na ngwire undu ngi ri Muthuri na tuteithirie muno. Mm. Eh? Muthenya uria mutararare murwaru. Eh. Na ndumire ciringi ngirigana. Ndaigire oki. Eh. Uyu governor. Obetone ndu itu kwa hinda. Governor Kahiga. Ngaiya kurathi. Ngaiya rokurathi muno. Ni uratunyitirira na njira nene. Na ngai witu rogwika wega. Eh, ni no njuri atongoria itu a Mount Kenya. Matongoretio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua. Ndi nyoro. Manuwe shonwa ngitawo MK Moses Kuria yabashi to sio the awa mushoba MP wito akiria wa ando yetago thika ando ayo akawa jiko ari singanga ando itokinya akafogo yabashi to sio the mwini wetago muhiko ana nyitire rurire na njiranire na nyimbo ciake ana aria maundu mafata fururine na rurire wakena ni kuru mwendete guru mwendete Ora nyore hire na nyore kuruma na inyu na ithi maire ni tamaya mudo ya wone atonga nigetha atuike kiara gya kuheria thina kwa omuci na nyore mwe kiara gaito raritu na ciara cia ruriri gathe waga cagua na ndo the ara mara tuthikiriria mugeigirira haha tugikoro tugicokia ngatho tukiganaga ngai tondu ni twamuthurire nitikire gweka kaundu inyu the ugo ndamugweta na maritwa na murutane igwa ho na ni mutongere wa Mount Kenya na tutelele kuona uria mugweka mathikoini ma muhiko tikumurihia ati komoada twenda mugiye na ngoro ya umundu tunyitanire mugogo yo tondu ni bito turi ithuothe santi